Haya, thegi muna humwe roli wa kuroli ya TV gako njitoke ni mudhenya omuthi. Ni jitaku Jojo kama una gako lirika ni ya nikuka chonjo kama chonjo. Na dakikeno dedhi ni wa kero kia JKIA. Na dina Dr. Eddie Gathenge na Night K Kamso. Ne aja kuiguru kia na dada kituraki ya virilia. Hii imana kerekera dhini wa furoli wa South Africa. Dhini watu ya kushigano na nama wakuma kituta liria. Na obreda ya virilia mweno. Gathenge? Oyo ya modo muiru. Kwa watia? Wega mono. Luku umechapa kuchapa. Asante, unajua ni weakness. Yeah, na shu. Umuthi ni wako dress. Umuthi ni mutumia. Na ita kwa watia? Nide na thayo mwige, na ruo, na thithi. Umuthi, umuthi ni wako kinyo wako erekira South Africa. Hii goro ini akura igu watia? Ndingihota kukiria kupara monikari kumenya ũrĩa ndĩraigua thaa ici no ndĩna gĩkeno Doctor, hihi mashabiki marĩa mamwetereire mwena wa South Africa nĩkĩ merĩgĩrĩire kuma kũrĩ inyuĩ? Merĩgĩrĩire music ya Gĩkũyũ, music ya Kenya, music ĩrĩa tũretĩĩra gũkorwo tũrĩo na tũmere nitwetereire gukorwo tukiamukirwo na endo munene muno ni a Kenya na me bururi ucio bururi wa South Africa na nitumendete muno so meterere mwago tarathira rwimbo rutarathira na maundu mangi manene muno na ite mwena waku ine no gitwire ni kabuni iriku iki musponsita guthi mwena ucio na himu gikoko mokoro kuko hidarigana ati kabuni ni nyinge no mention ta hena kabuni ya Optiven ya Mr. Ashuri na ni tuni yakuona nyamu no tumucokirie ngatho muno ni na kabuni ya Dama Mobile Spares ni gukorwo ngi me represent na ku ni na kabuni ngi ya Jess Fine Lines iyo yendagia nguo na ndirione ngi ya Crown Eagle Adventures yona ni tugukorwo tukimiri present na gwisi ni dasi gweta ngaciothe muko ku ko hidari gana ate gwisi ni kindu wiki imwe na kindu no no ru mudu ro ikaikara no ru duramenya kuri akuragithi mashabiki ara mari mono cio maro hi ni jini ma tigona shirikano aku amafati omuthi Masa bafati ni kukithera mo magirio. No really. Bado ni no ginya to chaperu. Niguo. No meterere mugithi mwega. Mugithi wa turathie ku represent muno muno music ito ya Gikuyu na muno makiria mugithi. Kuguo turamu promise ni to ni troka na troka ku muhe mugithi uri awagireere. To ni njwe mationa mugithi. Yes. Niguo. Mwena waku hihi gukorwo mugithie tu na Night K Camp so collaboration yola miona ihanate. Abe ni gukena ndo ando magitwara na hamwe na tondo ni ndiratara itawini ya mundu mukiumbe. Ni ndiramiona evini ya mugithi fraternity. So ria gwa samidio na kou atuture na kou kajeye na kou tonia ngiye na kou ari ngime na kou Nini gake na tumbo na kamenya te mugithi nyugite na big bean na no gucokeria ngai ngatho muno ona guthi guthaka show na kanaite bado ndiame na no ti undu muhuthu bado no ti undu ni undu wa gwitira tondu gucokaniria muini na muini ungi ba ngoma ndio idi mari ngoma jike muno ate bagacoka makacoka ndio handu ha muguo ni kaundu ka bata muno na tokeria ngai witu ngatho muno na masabe kimitoma sokeria ngatho muno ni gutu support tondu tiganeo au tuli to tiki kinyete ho ogo I said it you guys ah pena wote dokimere bye bye naite ukiumaga Ni no damu ya masabiki makwa bye na aria matwetereire na kuria kai atuhe thabari njega tucemanie kuria na tu fililinde hasan na ndukariganeni ku subscribe wa kuria tv
Tumana kahegeni. Akiregwe. Bye bye. Thank you mnotoka na geria na Dr. Eddie Gathenge na Naite K Kamson na wake igwa na higo marakirekera kule mwana wa South Africa. Na magechoka na tuka magira nigo hihi. Tukikenerere kiheo kikiheo. Bye bye. Until next time nijitago Jojo wakama.